Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ũtambia wa maĩ ya Mwasco Daniel Ng'ang'a nĩ atarĩirie mũingĩ bata wa kũgetha maĩ hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ta njũĩ. Ng'ang'a oho no erĩire mũingĩ wa Maragwa gũthiĩ na mbere kũmatambĩria maĩ amu kuma rĩrĩa president arutĩire kambuni ya Mwasco watho wa kũramata ndemu ya Maragwa 4 rĩu mĩciĩ ĩtanyihĩire 3,000 nĩ ĩtambĩtio maĩ matheru. Project ĩno ĩgĩthondekwo na nĩkĩo ĩtagwo Maragwa Bulk Water Supply yathondeketwo ya kũheana maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ũguo rĩrĩa twatigia maĩ maingĩ ndemu-inĩ noguo arĩmi aitũ mekũhota kuona maĩ maingĩ ma kũrĩma tondũ nĩ tũĩ thirikari itũ nĩ very focused na kũ-ensure atĩ nĩ twahota kũ-produce irio iria tũngĩhota kũhũthĩra ithuĩ na tũhote kuona the farmers mahote kuona ũteithio wa everyday. The thing that this water has done for us this season is it's very reliable. We have been able to use it. We know that it will be supplied for us through the season, through the year. Right now we are receiving nuts because it is the buying season. It is what we are using to wash our nuts. Rĩrĩa Mwasco ĩrokire gũkũ Maragwa nĩ ĩra upgrade maĩ marĩa marĩ kuo na maĩ maragĩa pressure na maraingĩha na maratuĩka magũkaga o mũthenya. Koguo rĩrĩa I took that advantage ndoire mweke ũcio ngĩongerera ũrĩithi wakwa. Itũũra-inĩ rĩa Kabiti mũciĩ kwa Faith Nyawĩra mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie na kũninĩrwo mathĩna ma wagi wa maĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũtambia wa maĩ nĩ kambuni ya Mwasco. No tũthondeke small water pan mĩgũnda-inĩ itũ tũkahota kuonereria maĩ tarĩu me maingĩ nĩguo tũkahota kũhũthĩra rĩrĩa kwĩ dry. Koguo twahũthagĩra maĩ mena gĩko ona ndangũrũ na kĩrĩa ciarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ Mwasco gũtũrehere maĩ. Rĩu ũmũthĩ ũnyuaga maĩ mega, maĩ matheru, ngahota gũkĩrĩithia. Nĩ ũrona harĩa ndĩna mbũri, ndĩna ngũrwe, ndĩna ngũkũ. Ũguo rĩu ũrĩithi ndũngĩ. Ũtambia ũyũ wa maĩ ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria andũ aingĩ kwambĩrĩria ũrĩithi wa mahiũ ta mwena wa Samarĩ na hamwe na kũgucĩrĩria onjoria arĩa marahingũra iganda mwena ũcio. Ona kũrĩ ũguo ahũthĩri a maĩ nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kambuni ya Mwasco nĩguo ĩhote gũkinyĩria andũ aingĩ maĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao na to maĩ tu ĩndĩ nĩ maĩ matheru.